Mwirori wa Kikuyu Vibes gira guku via number 1 entertainment channel na muthenya wa mothe tugu kiharo kia ndege kukorwo tukiamukira njamba twendete muno ya mugithi tiugi etagwo Waithaka wa Jane na guku ithu tukiambiriria tugaga no nginya atuhutiria rwimbo na ndame ni gukoretwo akinjira tumwitirie ahutio hanini gathabari kwirwo atia njamba thie na uru karibu sana. Thank you. Tutanambiriria mwirori gukwenda kwamba kuhutirio na ugire ahutirio gathabari kebe mahutirie gathabari undu mbitwe wa kiriganiro agi agirwo nikio ndainira Ngai wakwa ruru hega thabari tutirithanetie hega thabari tutiri ni gathabari nikio twi haha muthenya umuthe tukorwo tugi celebrate ndĩreciria this is your third tour out. Is it third? Yeah, is it third ya gatatu. Riu ndĩrenda gũkorwo tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ thabarĩ yaku rĩ ĩrahanaga atĩa mwĩna mũndũ ũgĩtonyaga? Thabarĩ itũ ndĩrarĩ njũru ĩrarĩ njega o wega macambĩki namo nĩ maratwetereire o wega gũkinya maratwamũkĩra o wega kũrĩa Qatar kũrĩa Saudi na kũrĩa ũguo Dubai kwagĩrĩru nĩ ũndũ wa Mwathani. Kĩrĩa gĩkĩre kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩona ũthiĩte thabarĩ cigana ũna kũu rĩ nĩ kuonania kũu kwĩna Akenya makwendete mũno mendete nyĩmbo ciaku mũno ta tũhe iyo experience yaku na Akenya. Ndikuga Akenya matiendete but those people tondũ nĩ Akenya o nao but andũ acio me kũu nĩ mationaga mũgithi rĩu mangĩcoka macererwo nĩ mũini ũrĩa mendete I think nĩ makenaga makĩria nĩ kwari kwega na magĩkenererũka gĩkeno kĩrĩa gĩakenagwo nĩ akeni arĩa makenaga magagĩkenũka. No tũkorwo kũmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa makorwo magĩbanga mĩũgithi ĩno rĩ kana makorwo makĩ-involve nĩ andũ arĩa Akenya me kũu kana mambaga kũmũhũrĩra makamũria kwĩna cio tũrabanga how does it the coordination? Mostly rĩu twambie ta Qatar no nginya angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũratũkinyĩra ũtarĩ Mũkenya rĩ nĩ aranĩirie na Akenya na akaigua Akenya nĩ mendete mũcanii fulani na nĩkĩo ndauga no nyende kuga atĩrĩrĩ no nyende ithuĩ ta Akenya aitũ arĩa me kũu wona arĩa me kũu matige kũhũrana tondũ no makĩhũranaga makorwo makĩnyitĩrĩra ũmwe wao one mbeca nao makorwo makĩreherwo mũini wao gũkũ kũngĩ guothe tũrarehirwo nĩ Akenya. Saudi Arabia nĩ Mũkenya wega mũno etagwo Kiongozi gũkũ Dubai nĩ Mũkenya etagwo Chris Liam Wambugu no kũrĩa ũguo Qatar nĩ mũndũ ũngĩ wa bũrũri ũngĩ onakorwo kaburuti nĩ akoragwo eigũrũ no horo ũcio wa gũtwara andũ kũu. Koguo nĩ management ko coordinate na macambĩki anyu makarora makauga tũrenda kũrehe ũyũ na ũyũ na ũyũ. Mbere ya ũthiĩte rĩ nĩ mũrakoretwo mwaruta rwĩmbo na mũndũ ũgwĩtwo Kanaite K. Yes, ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya atĩ no menya mũndũ arĩ gwĩka collab rĩ kũrĩ andũ mathiaga makauga mũtinoka na ng'ania kũrĩ mũgithi tũra expect rĩngĩ ũgĩcoka kũmũndĩ na rĩngĩ ta Kanaite kana mũndũ mwĩkĩte collab. Maybe God willing kana o ene macambĩki nĩo maugaga ũrĩa marenda makera mapromote acio a kũu enda mũndũ ũyũ nĩguo oke mahũre na ng'ania no uamuzi wa mafans. Nĩ gũkoretwo na hashtag yoga mũgithi to the world. How do you feel as an artist thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ mũgithi nĩ ũrahiũkio na njĩra nene mabũrũri maya mangĩ? Nĩ gũkena na mũtĩrĩ ngacokeria Ngai ngatho onakorwo ti andũ othe makenagĩrĩra mũgithi ũgĩthiĩ ti andũ othe makenagĩrĩra rĩrĩa marona andũ a Gĩkũyũ nĩ gũkorwo no mende no rĩngĩ tio marathiĩ nĩ njiguaga wega mũno na niĩ no nyende ũndũ ũcio ũtũre na ũtũre ona kũngĩgakinya ihinda rĩakwa to no rĩgagĩkinya rĩakwa rĩa kweherera mũndũ ũngĩ aikarĩre gĩtĩ tondũ ndũngĩtũra wikarĩire gĩtĩ kĩmwe no nginya ũkeherera ũcio ũngĩ nĩguo nake akorwo akĩambararwo kana akĩrathimwo kana akĩambararia kwao. Kĩrĩa kĩu kĩgire nĩ gũkoretwo nĩ kũrarĩ na fununu kidogo thĩinĩ wa industry ya mũgithi rĩ rĩmwe nĩ gũkoragwo na andũ matarendera mũndũ ũrĩa ũngĩ wega thĩinĩ wa njana yaku ya music rĩ which are the challenges ũkoretwo ũkĩ experience? No nginya ũgakorwo na andũ na nĩguo thiĩ na mbere no nginya ũgakorwo na andũ matakwendete na nĩguo thiĩ na mbere no nginya ũgakorwo na andũ marakũhũra we mwene na no nginya ũgakorwo na andũ marakũiguĩra ũiru nĩguo ũndũ wa mbere ũkorwo ũkĩririkana atĩrĩrĩ gũturia maru na kũririkania Ngai thũ ciaku no anyita acirathime na cithiĩ na mbere kuona ũgĩtherema so rĩ industry no nginya ĩgakorwo na ũiru industry no ĩ ũiru mũingĩ mũno na ũru witũ nĩ atĩ tũthekanagia hĩndĩ twĩ hamwe no twathiĩ na kũu cia Waithaka nĩcio cigũrũ.
challenges ya andå gå korwo atä må rarä anä no mauma hau arä ndi kwanja ndingä rä anä ra nao niä kwanja o maito niä ndingä rä anä ra nao niä kwanja nä maragia mageciria ndikinyagä rwo nä å horo ni mania ya kä amburo ndi å guo ciaragia atä cikari o kå rä a guothe macemanagia nä tå menyaga no rä u rä no nginya tondå rä kä rä a Ngai arathimä te gå tirä må ndå å ngä kå rumba na we ihinda rä gå tirä må ndå å ngä kweheria handå harä ko rä u nä maikara merorere å gå ikara wega na å kä rä a wega na må tå rä re waku å gä thiä na mbere kä rä kä ngä rä njeta yaku nä ra rå rå na ihinda inini må no kå rä andå angä makorwo mageretie må no na nä kå ririkana by the way ndarä wa mbere gå korwo ngä ka interview kå rä a mwena wa Forosayari mä aka ärarä ho rä u rä kå ringana na ndamenya kå rä andå makå te rä wä wa ithaka rä nä å rageria kå nyitä rä ra mbeå ä no njä thä marakå rora niä actually rä ndingägana kana njuge niä nyendaga o wene kana må ndå rä rä a agakinyä rwo ihinda rä ake nä rä akinya akaruta wä kanä anyitä rä ire nginya to tå tihotaga kå andå othe no hatiaga andå erä atatå no nginya å ngenda gå thiä na mbere no nginya å korwo na mbeå å korwo ndå renda kå huka angäkorwo ndå renda kå huka no kuo kå u kå huna nä hä kå huna nä different å ngäkorwo ndå renda kå huka no nginya å korwo na mbeå rä u hena mbeå iria iroka o kahora I think one day Ngai no akamarathima na makorwo nao makä rå gamia na makä nyitä rä ra bamĩrĩ ciao tondå mostly kä ndå gä a bata må no nä kå nyitä rä ra bamĩrĩ thä-inä wa counties rä nä gwatuä kä te no gå korwo na rĩngĩ studios iria ikorwo ikä nyitä rä ra mbeå njä thä na nä tuonete kaunti ya Murang'a makä makiuga no mende gå korwo na studio initiative yo we må ndå å rä na influence rä nä rona tångä kota å kinyä ra atongoria å ngä mera no twä ke å no twä ke ndingä thogorwo naniä kå ngä korwo atä Murang'a county I think ĩkuo no harä atarä atuä ka exposed må no tondå Ndemethio nä atigä te I think gä aku na ngwä ciria ĩkuo mangä karä no studio Murang'a ndärona ĩkuo koguo njamba njä thä mangä hota gå korwo na platform ä no makorwo magä korwo na platform ä no nä mekåhota gå korwo må ndå akä geria bahati yake na må ndå ndakorwo akä menya kä rathimo gä ake harä a kä rä nä tuonete mä å githi mä ingä må no mwena må ndå wä tagwo Baby Top na andå makauga nä akoretwo gä tugä kä nene thä inä wa industry ndä ndå gå korwo gä twä ra atä support yaku ya Baby Top harä we rä how has it been ikoretwo kä influence industry yaku atä hakwa harä niä nä njega na ndingä complain ona ndingä rira na å rä a ingiuga no kå må cokeria ngatho tondå nä atå maga gwakwa kå rä o na gå kanyuo na tågaikara må tå rä re mwega bamĩrĩ itũ yothe gaikara må tå rä re mwega ngakorwo ngä teithia bamĩrĩ yakwa ngå hota ngakorwo maitå nake nä arakenerera å ndå å cio nani ngaigua ngoro yakwa ä gå kenereire må no tå kä rä kä rä ria rä nä tå koretwo kwä na hä ndä kå rarä na må githi festival kä gä othe thengia ya må githi nä må korwo må gä banga rä ngä monthly irabu-inä rä do you expect something new from Waithaka å tå thondekere wakorwo nä må githi wakorwo nä ta kaunti ya Murang'a kana no handå må thenya å guo andå moke marä rwä mbo rä do you want to change the industry in a way niä hakwa å rä a ndä riragä ria no nyende må no gå korwo kwanja tå gä thiä counties gå korwo tå gä ka mä githi counties to counties no rä u å ndå å rä a bangä te wa naihenya nä haha å guo embassy mweri 2 Sunday ngakorwo na show nene hau ya kå rugå ria rwĩmbo rwakwa rwerå mweri å rä kå mweri wa June å yå tå rathiä koguo ä na rwĩmbo new song coming gå tirä handå iguaga rä mwe nä renda gå gatå thondekera må githi handå andå moke kanini na gakå maenjoy må githi waku rather tondå gå menya kå rä macambä aku no matihotaga gå ka irabu-inä rä kå rä handå an open ground ĩyo no plan no a good plan but nä gå korwo ngä banga na nä gå korwo ngä mamenyithia Ngai akinyanä ria ndä ndå konje atä rä relationship yaku na må rätagwo etagwo nyaga rä u nyaga rä nyaga nä må ndå å rä a å ngä hutia å tarä ho nyaga nä ndingä patina wakwa no ndä mwä tire my brother tondå nä tumä te kå raya tå gwatirithanio kahora my best friend arĩria macambĩki aku harĩa ũmere okorwo ndĩ know that you're back in the country ũmere show ciaku weekend no ũkorwo kuo na nĩgetha makorwo magĩgũbuata no gũcokeria ngatho macambĩki makwa othe handũ marĩ ndĩmere nĩ ndakena na nĩ ngenete akũrĩa ũguo
akore guo Gulf tour irari Gulf tour ndimacokeria ngatho muno na ndimere ni ngenete makiria niguo manyitireire. Friday no ngakorwo haria OJ ya bypass, naguo muthenya wa Saturday ngakorwo Ashaki Thome haria Marurui, naguo muthenya wa Sunday tugakorwo kuria Kikuyu Texas. Riu tucoke tweterere area ya mweri 2 kuria eni na ithuĩ timu ya Kikuyu Vibes tũgũtugĩra na Bohan Entertainment Channel tugakorwo kũu tukorwo tũkĩaria na mashabiki aku tumenye makani moe nyĩmbo ciaku na tumenye atĩrĩrĩ nĩkĩ mara expect mwaka ũtanathira na koguo kũmũgũ tũgakwendithĩria mahinda mega na we shabiki wa Kikuyu Vibes na shabiki wa Gĩthaka ingĩra mwena wa YouTube ukorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel yake TikTok, Facebook, kũndũ guothe tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũsupport mathaga maitũ na kũrĩa mwena wa Kikuyu Vibes ũtikaga gũsubscribe reko getwo Karenjo wa Mbũgũ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na gũkenerera mathaga maitũ.